Gudi mateke na kunyitwo mashati kwa MCA wa wadi ya hospital mwena wa Thika nikio gicanjama kiria kiratijia ceceni-ini ya borithi ya makongeni thutha wake gutharikirwo ni aikari ya wadi iyo makimukuruhania na kwenda kumatunya mugunda. Danson Mburu uria uramoritie mekinye ceceni-ini iyo gutaririe uria mangienda kugairwo mugunda wa Gachagi Settlement Scheme arekorire haceke thutha wa muingi kuugana ceceni-ini iyo warikia kumenya arugamiriria o ni marekinyitie kuo kugia na mucemanio na MCA ucio. Ni amomoreirie andu akuria kwa pamuka tondu ena taitu na riu thaa ici araiga ena taitu cia hate mugunda ni wa kandara twenda kumuria atiriri kari wacagura gwa kamenya migunda ya kandara na aria mena taitu ici cioimire ku na sikuta ya hapa Gachagi gutire mwana ugairwo. Kuringana na aikari aya githagathago kia mugunda uyu giakiriirie ni undu wa Mburu kwenda kugairwo icunjĩ 13 cia mugunda ucio. Ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa MCA Morris Mburu arokeire tondu ni hindi araikirire tondu na rĩa tũratũra na JB gutire kwagia thĩna toyo ugite na riu haha aretie cia 13 na cia 13 ndangionerwo. Riu ndagika ya mwico handu hoke na appointment ya kuria office ire mutumite aroka atari na message ire atureheire ni message vapo. No mwena-ini wake Mburu ni arateaniire uge ucio akiuga tharikira iyo irakiririo ni ang'ethaniri yake akiuteti. Niri irakinya mugunda-ini uyu na utiri mundu tutaritie chairman ni twaritie mundu gwitwo wakiri ni twaritie no the ndiramera mathie na mbere kinya cibo ndiramera mathie na mbere tondu andu acio ni magiire kugia kundu gwa gwa. Mburu agithie na mbere kuga aratumitwo ni governor Ferdinand Waitito guteithura ndugamano ya mugunda ucio itanya inene ari gutigira aria magirire gukorwo mugunda-ini ucio nio maugairwo. Kameme TV, Kameme wa Mwagim.